Nĩ itura rĩa Kĩhoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa aikari maraikara na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema kumana na mwaraho wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire itura rĩrĩ na njĩra nene. Ũũ nĩ kuona gĩko gĩa cioro ciao gĩkoretwo gĩgĩthererio nĩ kĩguũ kĩrĩa gĩcokaga kwĩitĩrĩra ithima-inĩ cia maĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mekĩrĩre nganja maĩ marĩa makoretwo makĩhũthĩra. Tũraruta wĩra hakuhĩ mũno na public health officers nĩ tondũ no tũhobie korera nĩ ũndũ wa maĩ na cioro gũka igũrũ, na nĩ makoretwo me very close to us, ũguo nĩ maramonta o mũthenya. Tugacokeria wananchi na merutĩire gũteithĩrĩria andũ aya na tũrie thirikari na nationally metikire gũka gũteithia andũ aya tondũ andũ aya mena thĩna mũingĩ mũno. Wa mbere maĩ macio marokire marakora andũ marakĩte manyũmba nginya nĩ manyũmba matirĩ gwa gũthiĩ mone ũrĩa mangĩmateithĩrĩria. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wadi ya Viwa Daniel Kĩgĩcũkĩ, ũrĩa augĩte atĩ ũhotekeku wa gũtuthũka kwa mũrimũ ũcio ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, kuona ithimi cia maĩ marĩa marahĩte irathiĩ na mbere na kwambatĩra. Hena bata andũ aitũ mamenye ona twĩna epidemic ĩno itũ nĩma twĩna maũndũ ma cholera, the risk of cholera outbreak, twĩna risk ya the flooding, na igũrũ wa mau mothe twĩna ũhoro wa corona. Koguo no mwaka to ensure that no tũrabuata directive citũ cia government nĩgetha tuone andũ aitũ othe nĩ maikara wega. Akĩaria ũheani-inĩ wa irio iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ itũra-inĩ rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhĩtana na mogwati kaunti-inĩ ĩno Annie Njenga augĩte atĩ nĩ marerutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũcio ndũnatuthũka. Nĩ twarĩ gũkũ na gavana Saturday, gavana Lee Kinyanjui, na aracoka advice department yakwa tũke tũhe andũ irio arĩa maikaraga Kĩhoto tondũ maĩ nĩ mathiĩte igũrũ mũno Lake Naivasha, na gwatuĩka atĩ andũ no meherire tondũ maĩ macio nĩ matonyete nyũmba ciao, magatonya kinya cioro, ciga collapse cioro, na tukona it is our public health department ikona it's very dangerous for that situation tondũ no irehe mĩrimũ ĩngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma bamĩrĩ 2,000 kuma itũra-inĩ rĩrĩ itigĩtwo itarĩ na ũikaro kumana na mũiyũro ũyũ ũrĩa umanĩte na kuna kwa Lake Naivasha kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.